Gitio kinene njitikiria ngoro ngikunyitogeni guku kwa Muthingi TV tafarira tienge ni a Waki Na Ugemu muthenya wa umuthi njerete kundu kwa magegania muno makiria kuri amwe aingi muri mwoka na amwe anyu mutiri mwagikinya guku amumwona uria ukihana no urigo tucerete mwena wa Two Rivers kuria tuko tukinyitanira na kambuni nguthi yetagwo Centum Real Estate kuria marakendia njorua cia marakendia manyumba matiganite kuria tugukorwo tukinyitanira nguonie imwe cia nyumba iria makiri nacio ni nyumba kirorerwa kundu guthaka makiria ndugetikira kuhitukwo ni tafarira ino itu ya Waki Na Ugemu hindi ciothe nie njitikaga Wairimu wa Kimani tuthie nawe. Hi Joanne. Ndiko wega muno karibu. Thank you. Karibu thini wa Loft Residences. Tugweterere muno. Kogwo karibu sana ndani. Thank you. Guku ni Loft. Guku ni Loft. Guku nikuo turaka nyumba tugacithondeka uguo wega. Tugacoka tugaciendia. Wow, ndenda nginya rera ria guku. Ni kundu kwega muno. Thank you. Karibuni sana. Kogwo nigugutwara thini wa nyumba imwe itu. Ugie na tondu ni wenda riera ya njari tugutwariria thini ni wenda njira ya guka guku ndenda nginya mahua like everything no ici ni nyumba cia residential tiguo ni residential kogwo Two Rivers tukoragwo na miena iri mwena wa biashara na mwena wa guikara kogwo riu kuria mauma ri wona kuna duka kwina mall kafoi ku na kogwo ku ni gwa guikara ona ni corona ni like you can see ni guthamira guku karaga guku karibu sana mwambiriirie ri nyumba ici twambiririe gwaka about 3 years ago. No. Yes. Kogwo riu thaa ici ciguritwo ciothe uraciona ri cina ene ona ici tarikite no ndukamake ungienda ku rent the owners can rent out no ukorwo mundu wa gukwira nyumba ni yakwa no rent uikarage ku o mweri ukamenya ukarihaga some amount. Yes na mu manage tete ni moy ene all of them aria magurite kana aria ma rentete. Yes ni to ya andu othe aria magurite mundu rentete we keep accounts ya andu aria othe maikaraga kundu guku tondu guku naku hena kaundita na kwira it is a diplomatic zone. Diplomatic eminate ati ugikorwo urutaga wira UN urutaga wira in an international organization kundu guku ni gwitikiritio it is called a blue zone. I love it. Taura ndagikorwo ngikuonia ino ti tafarira tingi ni Waki Na Ugemu na muthenya wa muthi otogwo ndakuonia guthakarite muno makiria na ndina kairetu gegwitwo Tabitha kiretwo twarana naguo tukuonia micii mithaka kwagira tugukorwo tugitwarana nawe tikira gutwarana ithuĩ ni na Tabitha tukuonia uria guku kuhana muthenya wa muthi. Haya so Tabitha riu wagitura guku ni nyumba ya mbere ndirenda tuingire ndirenda wiharirie maitho maku ukuona maundu banene maundu wega ndambia gukwenda kuma nginya muromo-ini. Karibu sana. Kogwo this is nyumba ikorwo ihana uguo mwena wa thi kogwo twina sitting area which irahingura ungihingura thini wa the sitting area ina a lot of light kogwo ino peke yake ni sitting area ino ni sitting area wahingura uguo no uhote kuma thini wa no umeteke tume we na kabalkoni gaku nyumba ino wona wagura ri yukaga na ka garden gaka haha ri ni ka space ungitumira gwika uria ungienda no uhathakarie no uhande nyeni no iria ni nyumu mathondekeire tumathondekeire no hena mundu ungirora taru uyu wi haha ni arutite yake tondu no wike uria ungienda na ga space kau hena mundu ngirora ha next handite nyeki arenda hake haha nugo na hari haraihu ungidirona akite kenya mutari handu ha kuhurukirira no wake kanyamu ga kuhuruka no ru haha riu namnya haraufo no uria wi ground floor uria wi ground floor kogwo nikio andu ici nicio ciari cia mbere guthie tondu ni roka na ga space ta gaka hena mundu akwenda gwakira kagui gake hau
Ndoko wagĩa na gapati rĩ. You don't go. No thogora wa ici cia thĩ rĩu ndũgũkorwo wĩ same nĩ ũndũ wa space teno. Ĩno ĩ 40 ĩno nĩ 49 million. Ĩno ya gũkũ igũrũ tũrendia million 45. Arĩa matakĩo icio nĩ milioni 49 ici cia thĩ. Na ici cia igũrũ nĩ milioni 45 na uga ciothe nĩ ithiĩte. Ciothe nĩ ithiĩte. No ũngĩenda kũgũra rĩ, no nyone kando nĩ ngũgwethera kanyũmba. Haya niĩ ndamba ndagerio nĩ matawa maya manyu. Tugeragia muno to make sure kiria twakune ri ni kiragukenia. So haha ungenda no wikirire nginya ka dining gaku wika. Ino ni nyumba nene muno ya guikara, koguo no uhote gwikira ka dining area, koguo ni wina hadirisa mwena waku ka dining area kamwe no guo wikarite haha ri. Tondu no ngikuga ugure ma big coach tama ni nene ni turakuhe space ya gwika uria wothe ungienda gwika. Ona no thondeke ha ukorwo he steady area yaku. Na murahotate kuma maintainira utheri uyu wothe 24/7 hatari kwaga kana kugia na ndumo horo wa mishumaa. Uhoro wa mishumaa ni twariganirwo. Guku ri ukikorwo wina thitima ni ciuraga. No ithuĩ guku Two Rivers twina solar light na twina backup generator. Koguo thitima ciora tuhe sekondi 10 thitima ciaku icoke. Tuge bye bye tukanyitira. Kanyitira stove anything mishumaa aca. Ai haha naho breakfast bar. Koguo uka tuguthondekire haha tondu hena mundu kuona atiriri. If you don't need to go set metha ni undu wa gacai kanini ri waigara tu stool haha ri ukarugira haha ukigagirira haha andu makiri breakfast area na hario nginya na matawa nigetha wone kire uraria wega wikare ukenete. Haha ndĩreciria haha niho riu kitchen. Yes, riko-ini riu haha ni handu haria ha mutumia riu oka guthondekera maundu make na ma family yake. Koguo nyumba ĩno yukaga na oven. Okay. Oven yukaga ita part ya nyumba ĩno. Uramikora kuo ukiingira nduroka kugieka ku fix guku ndio ena menu haha thĩinĩ. The washing area ni rona ni nyamu nene, sink ni igiru. Arafu hena bado ni ukaga na the cooker. Kuka ya mariko matano. Mariko maya ni matano, koguo ni kuka nene muno irakuhotithia gwika maundu maria mothe ukuhota kuruga. Na tondu ni turamenya hena uhoro wa ndogo. Koguo this kwina nyamu ya ku absorb. Ukirugira haha nyumba yaku ndĩraihũra moisture kana ndogo kana ugakorwo ina kiria urahingũra dirisha. Ona wabatara kuhingũra no nene. Koguo no uhote kurugira haha. Your smoke ndĩrathiĩ metha-inĩ, ndĩrathiĩ kũndũ guothe. Irambata hau. Mitungi kana guku gutire mitungi ya gas kana. Ndamenya ni uranora ukona hatirĩ na mutungi wa gas. Ũngĩcũthĩrĩria haha thĩinĩ rĩ ukona pipe hena 540 iyo ni ya ku deliver gas tondu everything is piped. Koguo riu turakuhe bill yaku ya gas. Waha uri haga bill yaku ya thitima ri turakurehera bill yaku ya gas. Koguo hatire na gutire na horo wa mitungi which is safe no ndo aginya ciana. Okay. Haha naho ri twina area ya utheru. Haha niho turathambiria indo ukahũra tindo ugathambiria nguo ciaku haha. So hena mundu ungiuga ena washing machine iria nene ndukanake tondu nyumba ĩno wana wagura ni yaku. No uhote gwika uria wothe ukwenda gwika nayo. No uge ndiendete kaunti ĩno umirute wigirire washing machine ona no ukumigirira haha na irute wira hau wega muno. Wagweta ha kugura kuo o ni kwira mwirorori ati nyumba ta ici no ugure kana urent. No ugure kana urent. Koguo wewe woka wina ndukwarĩtie uhoro wa betu kuga teno ni 45 kana 49 million depending kana iguru kana ni athi. Koguo ngigura ri you are allowed guka gwika uria wothe ukwenda. Na marihi ma kugura na kurentithia mahana ate mena utiganu. Mena utiganu. Koguo ngirent nyumba ĩno ri ino ya thiri tondu angi ni tuona ina difference. Ino ya thiri ni 350,000 correct per month. Ngiri magana matatu ma 50. Na iguru ni 300,000 per month. Iguru ni 300,000. Ni pesa nini ungeciria uhoro wa kurora ikara ri. Ni pesa nini the value ya kurora rutira wira ri na kurora ikara ri. Ni pesa je kana tungiamba turore na haha thiini ukwenda kuma hau nja. So haha riu ni wiriko ri ni murango wa kumira na haha wiriko ukumira murango no umire na guku kana we cleaning area. Okay.
Nitũkugĩte atĩ nyũmba ĩno rĩ ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũraruta wĩra rĩ na nĩ ũrenda agĩe na independence yake akũrutĩre wĩra no agĩe na independence yake tuge kana wĩna mũndũ ũrakũrora mũndũ ta mwana no agaikara haha thĩinĩ nĩ tũmũprovideire handũ hake ha gũkoma na washroom. Okay. So ona hatirĩ handũ mũrahutania na aca na mũthenya ũrĩa ona off rĩ to nginya akorwo nyũmba off no aikare gũkũ. Wow. The person off koguo gwaku no ndarĩ no mnyena rega na bed sitter ya Gĩthũrai kana oh nĩ rorete maũndũ rorete bado nĩ ũndũ wa security part of why tũrahe mũndũ handũ ha gũikara nĩ tondũ wa security ndarabatara atinde akiuma nĩ athire gũikara kũraihu agaikara haha onake agaikara akenete. Nĩ handũ hathaka makĩria. Haya tũthiĩ tũrore kũu kũngĩ gũkĩhana atĩa. Nyũmba ĩyo nĩ nene ĩno haya haha nĩho tuma riko koguo kaũndũ kangĩ ka riko rĩ nĩtũkũhete storage area gũkũ nĩ ũkũiga your extra maũndũ marĩa maku mothe extra okorwo wĩna thaburia ingĩ extra cia kũiga kũu to nginya cikorwo ikĩoneka lying around everywhere. Marigũ reke nĩ ngũgũtwara haha marigũ haha nĩho ha marigũ koguo haha rĩ ũngĩrora hena nona shelf tũthondekeire tu shelf ũguo ũkaiga hau nĩho ũngĩiga magetha maku ũguo no wĩige indo iria anything else nginya kũhana ngurunga ũkũingĩra wĩige indo ciaku nginya kũrĩa haya nĩ kũndũ gũthaka biũ. Haya na rĩu tũkĩrĩ na rumu ingĩ cia igũrũ kwĩna rumu ingĩ no nĩngũkuonia tondũ gũkũ kwĩna bedroom ona kwagĩa na DSQ rĩ kwĩna ka bedroom no tũtanakinya bedroom rĩ ageni aku rĩ wona moka rĩ hau nĩ the primary washroom the common ĩno tumĩtaga the common washroom no ndĩrĩ na ha gwĩthambĩra aca tondũ nĩ ya mũgeni rĩ woka waigua gũthiĩ bata. Okay nĩ ndakwenda kwa tu bedroom ya thĩ bedroom ya mũgeni no tumĩte guest bedroom ĩno nĩ guest bedroom ĩno nĩ bedroom nene tondũ ona haha no menya no haiganĩre marĩrĩ merĩ ĩkũiganĩra 5x6 merĩ tondũ ũmwe ũngĩgwa haha na ũrĩa ũngĩ harĩa. Nguo rĩ ndũkũmaka kũrĩa ũkũigĩra ageni aku nguo extra bethe ĩno nĩ tetumĩtwo ta ingĩikarwo nĩ andũ erĩ rumu ĩno ĩmwe tiguo na maiganire wega na lighting ũhandĩte tũmahũa ũgoka ũkona tũmahũa twaku hau rĩu rĩ ũngĩona ndirica ici tũrĩ nĩ nene ũguo ciothe cikoragwo cigana ũguo tondũ nĩ tũrenda kũ maximize light ta rĩu thĩinĩ wa nyũmba ĩno tũtiakĩte thitima ĩno no nĩ rona wega tondũ tũrageria kũ minimize any artificial kind of light tũrageria kũrehe natural air natural lighting na nĩkĩo tũrekĩra ndirica nene ũguo ciumĩte thĩ kinya igũrũ ciothe nginya rumu cia igũrũ ciothe ndirica cio ihana to ũguo githĩ ndwona riko-inĩ rĩ ndirica nĩ nene wahingũra rĩ nĩ nyamũ ĩraingĩria rĩera wega so nĩ ũkuona ũguo koguo okorwo nĩ karĩera gaku rĩ nĩ rĩera itheru so mũra maximize rĩera rĩa kuma na nja na ũtheri wa kuma na nja. That is great. No menya he kũndũ ũingĩra ũkona nduma like gũkũ tũtiendaga ũguo kũndũ kũu thitima ndũngĩona kĩndũ nayo ĩno nĩ tũmĩtaga ensuite koguo nĩ ũngĩkoma gũkũ nĩ ũkũhota gwĩthambĩra gũkũ ũkauma wĩ mũtheru ũkauma gũthiĩ kũrĩa breakfast. Okay kũu nĩ kwagĩra makĩria. Haya he handũ nguonete twĩna stairs rĩu tũgĩthiĩ tũkorere harĩ igũrũ ũrĩa gũkĩhana rĩu kũrĩa guothe ũtarĩ wona waigua ndakwĩra nyũmba ĩno nĩ 4 bedroom kĩrĩa gĩothe ũtarĩ ũrona rĩ kĩ igũrũ 4 bedroom na tuona ĩmwe na tuonete ĩmwe wow ici ingĩ ciothe itonete cia igũrũ na ndona nginya ũrĩa mũthondekete stairs cianyu it's so comfortable Rona igĩcia kambasa gũthiaga ũkĩhema ngĩhema kaũndũ kangĩ ga stairs ici kana rangi ũyũ rĩ kwĩna rangi wĩtagwo inflammable rangi ona ũngĩgĩa na gathĩna ka mwaki rĩ ndũngĩtamba tondũ ti wa maguta tũtũmagĩra rangi wake wa maĩ inflammable so na gũkũ kũngĩnyita mwaki rangi ũyũ nĩ hinya ndũngĩnyita mwaki wĩse ndona ngĩthamĩra gũkũ ĩno no ga space you do what you want ũkorwo ũrenda kũiga tũtĩ twaku ĩno ti bedroom ĩno ti metha-inĩ it's
Just a space. Waigua kuhanda muti ha. Kana wiga tu indo twaku twikarage ha. Na kaingĩ na kaingĩ andũ mangĩhũthĩra space ĩno na kĩ? Hena andũ nyonete maikaraga gũkũ kana amwe maikaraga kũndũ kũhana ta gũkũ. Ũgakora tiko ingĩ. No mũndũ no aige ga couch agakorwo na ka lounge ka tondũ no wĩkĩre ga TV. You can have a TV. No ũkorwo kwĩna andũ mathondekete haha niho twana tũthakagĩra children's playroom. No kuona maũndũ nĩ maingĩ ũngĩka kana arĩa mawaka from home. Ona no ũhinge haha ũguo tondũ nyũmba woya-rĩ ũngĩhinga hau no wagĩa na ka room. Office. Yeah, arĩa working from home. Na rĩu hena nginya na gũkũ. Aya tuga hau ũrĩa ũkwenda gwĩka naho rĩ. Wenda ku work from home. Yani ndĩrĩ na rĩtwa ni handũ hatarĩ na rĩtwa. Ona hena andũ mendete gũcora no macorage kũ makaiga kĩndũ kũ. Niĩ ndakwenda niĩ gũkũ ndikuma. Bedroom ya igũrũ ya mbere. Ĩno rĩu nĩ bedroom ĩngĩ. Ĩno nĩ bedroom ĩngĩ. Tuonete cigana ĩno nĩ ya kerĩ. Ĩno nĩ ya kerĩ. Okay. Rĩu ĩno nayo nĩ ya ndũngĩmĩta ya guest. No ũkorwo na more than one guest. Mwene makomire thĩ kana ona bedroom ya twana. Nguo ũrĩa tũkuonete no waige hau. Au ngina hena ka additional gaka. Akũiga tu collection twaku na ũige perfume. Na furniture cianyu no nyumu ĩkagĩra. Nĩ ũgũka rĩu tũkagũthondekera nyũmba ũkĩingĩre gũkorwo ĩna icio cithondeketwo. Ona ĩno ũrĩa ndĩrona ĩbangĩtwo no wĩkĩre nginya marĩrĩ ta merĩ. Merĩ nĩ gwĩkĩra wenda merĩ wenda ũmwe mũnene. You're free. Yũngĩenda ta rĩrĩ ũkorwo ũthondekerwo tuge ta marĩrĩ ũkorwo fully furnished nĩ mwĩkaga ũguo? No twĩkaga ũguo for a person ũrenda gwĩka atĩa gũka kurent. Koguo mũndũ wa kurent no ũke ũtwĩre atĩrĩrĩ ũnjĩre Tabitha ndĩrenda nyũmba ĩna marĩrĩ ĩna gĩtĩ ĩna indo ciothe ndĩrenda gũka na nguo nĩ tũthondekaga. Bei nayo nĩ kwambatĩra hanini no nĩ kaũndũ tũtangĩhĩtania nĩ mbeca cigũkorwo ci reasonable. No arĩa maroka kũmĩgũra we akĩgũra rĩ agũraga ihana ũguo. No bado ũrĩa twĩkaga wana wagũra nyũmba ĩno rĩ nĩ twĩna partnership na andũ aingĩ ma gũfurnish. Koguo hena andũ ũngĩnjĩra nĩ ndĩrenda gũfurnish nyũmba na ndĩrenda kũnoga ngĩthi gwetha ngũhũrĩra our partner wa gũfurnish ndĩmwĩre atĩa ndĩna client no ũke mwari at very pocket friendly prices ũkahota gũkorwo na nyũmba yaku furnished. Ndũnanoga ndũnathiĩ wagĩre indo icio wamwĩra ndĩrenda fridge riko ndĩrenda kĩ mũkaria agakũhe quote akarehe indo ũgoka. Ona Juma ngũria tondũ riko ndinona kwĩna fridge. Nĩ megũkũrehera tondũ naguo fridge nĩ andũ othe mena different types kana mũthemba ũrĩa marenda. Koguo rĩu nĩ ũkũhota kwaria nake ũkamwĩra ndĩrenda LG ndĩrenda kĩ. Okay. Haya hena nginya ĩno nayo rĩ ĩno nĩ the washroom ya bedroom ĩno kũndũ okorwo nĩ wona kaũndũ nĩ atĩ washroom bedroom citũ ciothe washroom thĩinĩ ndũkuma gũthiĩ. Kwĩna shower kwĩna sink kwĩna harĩ bedroom. Koguo rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa thĩ ĩyo nĩ bedroom cigana? Icio rĩu tuonete bedroom igĩrĩ tu. Tuonete ĩyo ya igũrũ na ya thĩ. Tuthiaga gatatũ ya igũrũ. Bedroom rĩu ya gatatũ the same ũguo ĩngĩ ũhanaga noguo ĩno ĩhana. Koguo design no ũyũ okorwo nĩ the washroom no gwĩkũhanaga. Lighting kĩndũ ndĩra admire light ya thĩ ĩhanaine nginya na light ya igũrũ. Tondũ no nginya wahingũra haha ũgakorwo na fresh air very very fresh air. Ndũngĩikara gũkũ nginya mũndũ ũrĩa wakĩte ũrĩa ũkuoya igũrũ bado onake gwake kũhana ũũ. Difference ya nyũmba ĩno na ya igũrũ no harĩa thĩ no haha thĩ tu. Na hau bei ĩgacenjia no ti mbeca nyingĩ tondũ rĩrĩ ũragũraga kaĩ no wone ge kanini no wariganĩrwo atĩrĩrĩ kamũgũnda kau kerunda. Tondũ ũngĩrora haha thĩinĩ rĩ this fence ĩno ĩ haha rĩ ĩno nĩ runda. Nyũmba ĩno ĩ haha tũrona next ĩrunda. Gũkũ nĩ runda. Kwa wena kamũgũnda gakurunda. Mbeca nini icio twagĩakĩkũrwo kũhe. Ti nyingĩ. So ĩno nĩ tuona bedroom igĩrĩ. Rĩu ĩno nĩ ya gatatũ. Igĩrĩ cigũkũ igũrũ. Ithatũ. Igĩrĩ na master. Okay. Ĩno nĩ njega. Niĩ ndĩrakwendera nginya spacing na furniture, bao, matawa. Koguo rĩu ndĩrenda ndĩmũtware
thini wa the master bedroom no tutana kinya ri ndenda ndiramenya nirarigwo ni kigiki kana bomu sasa ndigakomakie ino ri ino ni boiler koguo mai maku ri matherukagira haha nirahota gukuigira mai igatherukia mai maku ugithii shower mai ma guthambia indo wenda mahiu ri haha no mikoraga haha ikoragwo haha ino yukaga na nyumba tumihingagira hau thiini na ni ri gacabi kayo koguo wahinga ri you just lock hau ni boiler so gutire hindi ukaga mai mahiu nyumba-inĩ yaku na munya tu secondary twafikaga tukandi turia twakugira mai mahiu aria matakiri na boiler ino ri gwe thini wa the master bedroom ungirora ri ndirarigwo is the closet iko tiga closet ona where is it no ndukamake ni ngugutwara hau na difference ya master bedroom na icio ingĩ ni nene na ni na balcony urahingura ukauma no uhote kuma hau nguhingurire karibuni koguo wi hau bedroom yaku ri ni urahota gukorwo ukirorera no umenja ugie na fresh air na dirisha itimwa na balcony normal style master bedroom ina balcony ni kuigwa riera uria riraingira kinya yani gutire andu uracemania na rugari no menye riu ndiragucia riera ria runda tondu na bado hena dirisha tondu to nginya ukiende gukorwo ukihingura kahingura hau gwikara ukenete thini wa nyumba yaku ni kundu guthaka ni kundu gukona tiga gukona no kuiganira ngamariri tamana tondu ngiitara haria na wow ni kiretwo master bedroom na nginya matawa ni maya ni maingi koguo riu reke ngigutware thini wa ino no part ya master bedroom ino no master bedroom ukurigagwo iko closet ino itagwo walk-in closet koguo we ndukajehe mundu ungikona nguo ici ciothe hena mundu ungikorwo ici ni ona ti nguo nini muno ici ni riu ino yothe ni closet so ino yothe ni a closet space so ino ni walk-in closet yes ni walk-in closet koguo ici ciothe ni cia kuiga nguo na nginya utheri nguyoka mwirore witu ni arona uria turamwira uhoro wa utheri na lighting hatiri handu turathi tukacemania na nduma haha ni turuga ni free air free light ni nginya no space ingi mundu angiiga kariri ona haha ni ukuiga indo twaku riu ri welcome to the master bathroom ugwithambira haha kirai giki tutikurete andu angi ino ri itagwo bathtub ukahingurira tumai twaku ukahurwo kahau wake akire tukando ri na ugekira tumahwa ugaikara hau obviously the kitchen hena mundu urenda gwithamba ihenya ndari na thaa ici agwithambira haha thini also hena bafu riu the shower ukirugama hau ugakithamba no kauma ihenya na kioro kio makigitaharia nja na umenya nginya hakiri ona ha ni haro guka uige tuindo twaku okorwo ni mathabuni tumaguta ha hena maundu no mambo yote master bedroom ni ndakwenda guku ku utiganu wa icio ingi ni ati hagwithambira hari master bedroom ni kando na guku kungi gutire ni different parts na hakuiga nguo werona haria turi thini wa bathroom ri ouma ri urahota kuma ukaingira thini wa ukoya nguo ciaku ukauma haha utherete na wikirite kugo suppose kaka tuguti wenda gwikira gicicio koguo no wakiona wira ni turutite urauma hau muroreri urauma hau ugethamba ugathi ugekira nguo kaniara riu haha niho hena oriri haria nao hena balcony ni kundu guku ni ndakwenda makiria
na torio kuri ukijira ati mwina kundu kungi kuingi kuhana ta guku riu na bei iria mundu wa kawaida o mundu namenya ni kurakiringana na bei tondu he andu agweta milioni 45 andu make maka murero witu tukamba tuweka mweke kanini gaguikiria no ndugathi haraya amu twacokereria tugukorwo tugithii kuria mwena wa Riverbank kuria makiri na magegania maingi ma nyumba ngonie nyumba guthakara tuthie. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndirianengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na ûkirîte, ndayambirie kuiba, mwana akiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga, no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endwa aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muti-ini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia Sasa sijui nie ndio oka tunohererwo hari na muti hau, lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira, na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Asa. Narega asa. Karibuni na mwikare thi munjire niki kiaria kingi. Pasta, mundu toyo okaga utuku biu na ndari uguo tene. Thiku ici ona thimu yake ndigikwira ndamihutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithui Muthingi TV tugakurehera tabarira ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamukire mundu hietha thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na nie Njuguna wa Ngugi. Omodo ni akoragwo na meriria magwetanio na kamucie. No to kamucie tu amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake. Hihi o ni kuga atia ni kuria kia nyumba ino uri kana hihi ni waki wa nyumba ino kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino. Ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti iria tũnyitanagĩra na ataramu a waki tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaini tabarĩra-inĩ itũ ya Waki na Ugemu.
witå wa Muthingi TV tabarĩra itũ ya Waki Na Ugemu nĩ agĩcokereria na ta ũrĩa ũrakĩona twage gũceria kũndũ kũngĩ gũtiganĩte gũkũ nĩ mwena wa Riverbank o gũkũ mwena wa Two Rivers na kũrĩa makĩrĩ na nyũmba ingĩ itiganĩte kũrĩa tũgũkorwo tũgĩcemania harĩ endia a Centam. Hi Joan, karibu. Agũtirĩ na ũkũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Nĩtwarekereria mwena ũrĩa ũngĩ. Karibuni mwena ũyũ ũngĩ. Gũkũ nĩ Riverbank. Ndenda ũtuone nacio nyũmba cia gũkũ ikĩhana atĩa. Yes. Gũkũ nĩ Riverbank apartment ta ũrĩa mũrakĩona. Kuo nĩ ngũgũceria thĩinĩ wa nyũmba itiganĩte. Tũkwambĩrĩria na so gũkũ mwĩna nyũmba cia cigana atĩa? Kwĩna 1 bedroom, 2 bedroom na 3 bedroom. Yes. Gũkũ tũrahũthĩra lift. Yeah, nĩ twĩna high speed lift. So gũkũ nĩ Riverbank. O bado mwena wa Two Rivers. Bado twĩ Two Rivers development citũ ciothe cia Nairobi tiga ĩmwe Kasarani. Ciothe ciĩ Two Rivers. Andũ aingĩ matiũĩ Two Rivers nĩ gũikaragwo. Sure, niona ndamenya mũthenya wa mũthĩ. Yeah. Na ndona gũtirĩ ũhoro wa stairs. Gũtirĩ na stairs, no endire tondũ hena mũndũ gũkĩenda stairs. Okay. No ũkorirwo ũkĩenda gũkĩ exercise. Nona ũrĩa ndona mwena ũrĩa ũngĩ ũhoro wa light na space. Nĩguo ndona gũkũ no gũkũhana tondũ ũtheri wa na gũkũ ndakorwo ngĩona matirisha irahingũka ũguo nĩ nene ikala ũtheri wa nanja kũhingũka na kũingĩra na rĩera. Na nũrake imagine haha twĩ corridor-inĩ cia nyũmba ciao. Nĩ kũndũ gũthaka makĩria. So ici tũrathiĩ kuona nĩ 3 bedroom. No nĩ 3A. Haya, cia gũkũ nĩ ithiĩte kana gũkĩrĩ nacio. Mũthĩ tugire nĩ kũmaceria nyũmba magegania matarĩ mona. Haya, gũkũ tũ mwena wa Riverbank apartment o thĩinĩ wa Two Rivers. Thĩinĩ wa Two Rivers. Wahota kũrigwo tũrakĩmĩka Riverbank nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ngũkuonia ndũkamake. Koguo wakĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩ, ĩno nĩyo sitting area. Sitting area ĩno yothe. Ũtiganu wa nyũmba ici nĩ iria tuma nacio nĩ kĩ? Difference nĩ atĩrĩrĩ, ĩno ĩ apartment-inĩ. Koguo nĩ nyũmba-inĩ ndaihu. Ĩrĩa nayo rĩ, ndũkũra hena handũ homa na kamũgũnda. Tondũ na lift twĩ thĩinĩ wa lift ĩyo tũgĩũka gũkũ igũrũ nĩ nyamũ ta 15. So nĩ apartment-inĩ. Ndĩratiga maũndũ marĩa ũngĩka. Maũndũ marĩa ma bata rĩ, no ũreka ũrĩa ũngĩka kũrĩa no ũngĩka gũkũ. Twambĩrĩrie rĩu. Thĩinĩ wa kitchen. Koguo nyũmba ĩno o ta ĩrĩa ĩngĩ ĩroka na kĩ? Mariko. Na nĩroka mariko mana. Na ina storage. Gũkũ nĩ gwa kũiga indo. Gwa kũiga indo. Shopping Indo ciaku ciothe gwa kũiga. Wagũra rĩ. Ndũkũgiĩka ũrigaga kũ. Angĩ no ĩroka na oven. Ũguo gũka ũgakora nĩ thondeke manual rĩ, ndũkamake ũkũmĩtũmĩra atĩa? Tũraheo nginya menu ya manual. Ndũkamake ũgũtũmĩra atĩa nĩ wandĩkĩirwo hau. Mũndũ ũngĩendaga fridge no kũiga haha nĩ iganagĩra a very nice double door fridge. Koguo ndũgũkorwo arĩa matoĩ fridge cia double door nĩ iria igĩrĩ. Tiguo ĩna mĩrango ĩrĩ. Ihingũkagwo maita merĩ. Haya ndona haha twĩna handũ ha maĩ. Agũthambĩria indo maĩ kĩ. No nĩ tũtigagia space ya dishwasher. Nĩ ũkũhota kũiga dishwasher yaku hau. Koguo ĩno nĩ wet area gũthambia indo ciaku cia kũrĩa. Mũroreri witũ ũrĩa matakĩũĩ dishwasher nĩ macini ya gũthambia nĩ ya thitima tiguo. Na haha ndĩrona handĩkĩtwo haha hena dishwasher, under sink na kĩ. Under sink naguo maĩ maya rĩu haha nĩ hena kaboiler kanini. Gaka nĩ kaboiler. Nĩgetha okorwo ũrenda gũthondeka gũthambia indo na maĩ mahiũ rĩ. It's provided. Wow. Haya, hena kĩndũ kĩngĩ. Yeah, o tũrĩ o riko rĩ. Kwĩna storage, ĩno yothe nĩ storage area yaku. Na nĩ ici nĩ cia kũiga indo. Cia kũiga indo. Indo cia riko. Indo cia riko ciothe. Na haha tũgagũtigĩria ga space kangĩ. No umĩre mwena ũyũ. Okay. Wow. Koguo haha nĩ ha kũiga. Rĩu no nayo haha nĩ ha kĩ? Haha na ndũngiuga nĩ dining na hena dining tondũ haha nĩ ha gũtha nĩ dry area. No ũige washing machine yaku haha. Ũthambagĩria indo nguo ciaku haha. No ũrute no ũmĩrute kana ũigĩrĩre washing machine. Na gũkũ andũ nĩ kũgũra magũra kana nĩ kũ rent? Gũkũ nakuo nĩ kwa kũgũra. No ũngĩgũra rĩ kwĩna andũ magũraga nyũmba ya gũikara. Nĩguo. No hena mũndũ ũkũigua ena passion ya real estate. Akagũra nyũmba ĩno aka rent.
nugure no ukirigwo ni ama current ukirora haria turire uria ngukwirite twine in a diplomatic zone kundu kwa andu anene kundu kuria mundu rutaga wira UN aikaraga aria marutaga wira mabũrũri ma nanja angiuka Kenya ri angirigwa gugithie guikara ku guku ni kundu angikara koguo ungigura nyumba eno ri uge ndurenda ya guikara urenda nyumba ya kuonjorithia kwa utuike ta landlord wa guku ni ukugura nyumba eno no ume furnish ume rent ta nyumba furnished kana ume ikare uguo mundu oke na indo ciake koguo ri nakuo no urigwo kana ni ukwaga tenant ndukwaga tenant tondu riri andu a UN ni andu aingi guku thiini wa Two Rivers kwina andu aria marutaga wira kuo hena handu ngukuonete ndakwira twina kindu gitagwo traffic traffic ni zone, it is a special economic zone kuria kuratanywo ati andu kana mawabici ngurani ma international organizations ni mekurehe headquarters cia guku thiini wa Two Rivers undu ucio rakwira atia andu acio no nginya mone wa guikara nyumba yaku ikwaga mundu wa guikara ni undu waki acio no magu mundu na tumiri ritwa mbeca wi hakuhi gutuika landlord koguo ri haha ri ni karumu no uthondeke uria ungienda gwika nayo ri no hena mundu ungiuka ka gym kanini hena mundu wena muruti wa wira uge mundu wake wa kuruta wira rikara no uthondeke ka wabici gaku kanini ya mini space iraigana na ina washroom yake ina kioro ni ugwithambira nigi ena gashawa tondu gikorwo ikire gym ri no it's just a casta room koguo no gikorwo wi gym haha ri ni ukurikia na withambe na ume na ni wakiona lighting uria tugire hena enough lighting na riera ritheru niki kigitu nakio guku ni ngugutwara thiini wa different bedrooms tondu ino ni 3 bedroom so turathie thiini no tutanakinya hau ri gukuonete no ni space ya sitting area ino ni sitting area ndenda wone mwena uyu mwena uyu twina balcony wothe kwa ginya ria miguru 15 ciothe cihana uguo ino ni balcony ni kuhota wi haha ri it is a big space ungirora nyamu iroka ni space nene makiria koguo riu we thiini wa haha ni ukuiga okorwo ni gati gaku ni ukuhanda tu mahua twaku hau ni ukuiga gati karia gagu no uku ni part ya Two Rivers kuria guothe ni part ya Two Rivers koguo ngwikuragia atiriri ukurigwo itagwo river bank ndu wake tondu hena rui hena rui rugeraga hau ni mani ndarwona ni wona hena karui koguo ona riera riria uragucia ri ni riera itheru ni riera ria itonga ni riera itheru guku nakuo ni guku kwina bengi itagwo Victoria Bank koguo riu nio mararutira wira wao hau na andu aria marutaga kuu ri no maroka magaikara guku ni uku imagine handu urahota kuruta wira no gathie mucii maguru o thiini wa tondu ingirie na gate imwe koguo uraruta wira hau ugoka waikara na mwena uyu ungi nginya ndrona twina ici bado irio part irio guku thiini yes this is Two Rivers Two Rivers turamita na githungu social city yes kundu kuria wi haha ri wikaga maundu maku mothe thiini wa handu haha kwina thibitari kundu kwina thibitari Aga Khan ni marahingurire branch haha thiini koguo maundu maria ungibatara ri ni ukwenda guthie mukawa twina mukawa itagwo Holiday Inn ni ukwenda guthie shopping thiini wa mall eno hena hena kafo ukaingira ugeka shopping yaku andu aria mendete thenema Cinemax haha thiini Cinemax haha thiini urugamite hanu uramiona ni uramiona ni yo Cinemax na niyo thenema imwe nene makirio ku bũrũri-inĩ wa Kenya mai mai urona haha hena kindu twitaga theme park hena kindu gitagwo theme park koguo hau niho ciana ithakagira hau nawe ukarutira wira haha koguo twina kindu gitagwo live work and play gutura work and play tuge uikare work urute wira play na ciana ciaku ithakire kundu ku ino ni the common washroom koguo nio the toilet mugenyi waku angicera iyo nio common washroom na haha ri hena boiler koguo niho mai maku mahiuhagirio koguo so anytime tap yaku no ite mai mahiu
o hindi o yothe. Okay. Tukingira kwi thini wa the smaller kana the first bedroom. The first bedroom. Ikihana uguo ndikire na any explanation irakibatarania. Ni turakimenya uri kihana furniture. Mukoragwo na kambuni imwe ya kumwikira furniture kana uria twikaga contractor witu ri ya quality. Na ithuĩ tukiruta wĩra witũ rĩ no nginya contractor uria twaruta nake akorwo nĩ oĩkaine nĩ arutaga wĩra mwega. Okay. So nĩ tũcagũraga na tũgacagũra wega biũ. Ĩyo nĩyo ĩkĩrĩ washroom ya bedroom ya mbere. Shower uria tũgire shower nayo ĩna shower. Ũngĩkĩrora thitima iria tũgwĩkĩrĩire rĩ nĩ thitima quality kana wonete nuku? Dionete. Tũracimente tugire twĩna solar. Haha naho nĩ ino ri nĩ dirisha ndĩrenda wone hena ũndũ ngũkuonia. Ũngĩhingũra dirisha ĩno no ũkiuge safety no ĩkorwo issue but it is not an issue tondũ ĩno ũgucagia ũguo ĩgatuĩka ya gũkava. Koguo na ũngĩkorwo wĩna kana rĩ no rĩrĩ waku wĩ haha rĩ ũtingĩgwa ũtingĩrũga. So safety is our priority. Quality is our priority. Ndakwenda maũndũ mothe tũgakũrorera ũguo waikara wĩ. Ĩno nĩyo rĩu bedroom ya mbere ĩrĩa tuona. Koguo mũgeni wakwa angĩũka rĩ ndũngĩmaka kũrĩa angĩkorwo agĩkoma. Bedroom ya kerĩ nĩ ĩno nĩ nene hanini gũkĩra ĩno tiganu hanini. Koguo ũrĩa ĩngĩ ũkĩhanaga the closet. Ani hakuiga nguo arĩa marakĩmaka. Ĩno ĩkĩrĩ space ya gũkĩiga na onayo rĩ ĩna washroom ya na handũ ha gũthiĩ bata kĩoro. Icio nĩ bedroom tuonete sofa. Kuo tũtigĩtie kĩndũ gĩgĩtwa master bedroom. Mũrore witũ ririkana he ũtiganu ngũrĩra master bedroom naguo tũrenda kũrora kana gũkũ nĩ mekĩte ũguo. Haya, master bedroom. Eno, karibu sana. Rĩu gũkũ nĩ kwa master bedroom. Closet, oteria ĩngĩ. Juma walk-in closet. Okay. Niona ndirona ũtiganu wa nyũmba ici temagadĩra. No ici nĩ thaka. Koguo wakĩrora ũguo hena the closet space nĩ space nene ĩragũtigĩria warie. Na ũtiganu weno na ino ĩngĩ nĩ gũgĩtuĩka nĩ tũrarora mũndũ wa master. No nginya akĩigwe niwe master. Niwe mwene. Koguo hau niho eharagĩria hena bathtub, toilet na shower area, sink ĩrĩa ĩna storage. Ĩna storage. Ĩna sink ya kuhena handũ wĩigĩirwo. Tũgũthondekera gacuka kau. Ũgagĩikara ũkĩmenyaga ũikarĩte mwena ũrĩkũ. Ĩyo nĩ yake. Wagĩkwenja nderu rĩ. Nĩ akwenja nderu. Okay, na nĩ bathtub. Na yothe nĩ ya maĩ mahiũ. Maĩ mahiũ kũndũ guothe. Wow. Rĩu Tabitha rĩ nguona icera rĩakwa gũkũ Two Rivers tarĩ gũkinya mũthia ona korwo niĩ nĩ ndirũka gũcera rĩngĩ njone kana nĩ ndĩrĩkĩgĩra na kamũgũnda. Mũrore witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorera tũkĩnyitana na andũ metagwo Centum Real Estate arĩa makwendagĩria nyũmba ici ciothe kũrĩa guothe twagũgũceria mena 2 bedroom mena 3 bedroom mena indo nyingĩ mũno makĩria itangĩthira arĩ kana rĩ na nĩwona indo ciao ciothe nĩ magegania kuma nginya rĩa tũkĩnyitanire nao na ngũririkania atĩ rĩrĩ ticera ritũ rĩa mũico amu nĩ matwĩra atĩ nĩ marakorwo makĩthundũra face ingĩ kũrĩa mangĩkorwo magĩkwenderia. Ririkana atĩ ũngĩgũra nyũmba ici ciao no ũrĩhage na rent kana hihi ũgagĩtuĩka landlord nĩguo ũrĩtagia rent ũkagũra nyũmba ta ici. Niĩ nĩ ndakena mũno icera-inĩ rĩrĩ niĩ ingĩona gabeca kanini ũguo hanini no kũgũra nyũmba ici ngorwo ngĩikara gũkũ ngucagie rĩera ra itonga. Niĩ njĩtĩkaga Wairimu hingo ciothe tabarĩra itũ ya Waki Na Ugemu mũthenya wa ũmũthĩ ndona ta ngũtirigĩra hau nĩ wakĩona ũrĩa tugaga ũgemu hĩndĩ ciothe. Bye bye.